macani aria makire kuo tugukorwo tugikiaraniria ndeto ino nawe murimi tondu wohutitio ni watho uyu ri tondu urakaya gutire na mbeca ri murugamo waku ni uriku tutikiaranirie kai uragiteterwo utegwitetera na ni urarima macani by the way tugwitura tukaga nginya ri na we niwe wina kura we niwe wina macani we niwe utumite githii kiu gikorwo ki hau nacio mathuritwo no utumite makorwo makiri hau tugira thiini wa gatheti-ini citu no mbere nene ndina ciringi 60,000 ndina ciringi 100,000 no kuinuka na mbeca ici katari we wathie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60,000 na kuri kuinukia 100,000 paybill number 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume 100 ni ukwihotane ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 rucine ruru rwa umuthi igerio kiumagara cihota gugukinyira nginya thaa 3 woigue ni ukugeretie munyaka icio haya twambe tumurike kiuria gitu kia umuthi mbere ya nyingirite magatheti-ini kiria gigututongoria kuri ndereti-ini ria tukiri nayo na turakuria ni mathina mariku we wita murimi wa macani ukoretwo kigerera ni mathina mariku we wita murimi wa macani ukoretwo kigerera gitwaririe Kameme TV Kenya ayo ni Facebook Twitter ni Kameme TV Kenya na Facebook yakwa ni Maina Kehumo no wikie muoni waku hau kana muhwa waku hau na nigetha tukorwo tugikimurika mathina maya nigetha nake mumuteteri irungu nyakera atakorwo agikimenya akorwo ndaithiranitie guothe akorwo agikimenya ni mwena uri kwa kurutia kana ni mwena uri kwa gukorwo agikira hinya makiria oh yes rucine rwa umuthi tukimurika cigi urimi ni tondu na tungiteta tutinde tukiario teti rucine nginya hwaini atetia no maroka magakwira tugukunengereria thutha ucio magathie mutongoria wa bururi ni ahugukeire kana ni amurikite riu urimi wa macani kuma gitini utari turateithika ona thengia matho macio mothe haya ukwenda tuuge atia mwaro we gwaku nyambe nyingire thiini wa gatheti-ini citu twambire na gatheti ya People Daily maundu maria ikireira uritu na njira nene ni uhoro wegie megie murimu wa COVID-19 na riu ataramu a ugima wa mwiri riu ni monanitie ugwati muno makiria wa gukorwo murimu wa COVID-19 ugithie na mbere na kuongerereka na njira nene agikorwo thirikari ndigugikorwo ikiiga mitaratara iri mirumu ya kuhitana na thina uyu uguo riu ni maugite ati kwa ihinda ria mieri igana na yukite kana ihinda ria mieri na yukite agikorwo gutire na mitaratara mirumu igukorwo igikinyukithio kana ikigathikwo ni thirikari riu ni meranite kana ni maugite ni gukorwo kwina ugwati makiria wa namba nene ya arwaru aria magukorwo magithie na mbere na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 undu umwe na ikuo gukorwo ikiongerereka na njira nene na mokete orire bururi muthenya wa ira rakorirwo kiandikithia arwa namba ya arwaru 1,540 arwaru 1,540 niwe rakorirwo kiandikithia muthenya wa ira athutha wa ithimi cia andu 9,348 ari gicunje gia 16.5 kia andu aria riu manyititwo ni murimu uyu muthenya wa ira tu thutha wa ithimi icio irakorirwo igitavanio kana igitwarithio na mbere riu uria kuragituika ni ati we waga kwihuga ti kwega ni tondu tariu namba ino ikoretwo ikiongerereka na njira nene guku Nairobi niguo gutongoretie arwaru riu magikinya 5,718 Kiambu ni 888 na Ikuru ni andu 626 na kuo kuria Machakos na begethie na mbere na kuongerereka na gukinyiria andu 418 Kajiado Nyeri andu 100 na kuria mwena wa Kristo andu 58 uguo ni kuga riu na baino yaga gukorwo ikimurikwo weru na Kenya mage gukorwo magithingatithia mawatho maria makiigitwo oro wigie gwithamba moko horo wigie kuraihaniriria na gwikira mask ni gukiuga maundu matigo gikorwo makiri megoro na hanini na kuragituika kuma riu nginya mweri wa 7 namba ino ni ratanywo gukorwo yongererekeire maita meri mauria ihana namba ya andu aria makorwo manyititwo ni COVID-19 o ndumwe na namba ya andu aria magukorwo makuite kuma na murimu wa COVID-19 uguo ni kuga riu tutire turakiuma minyororo-ini ya gukorwo tukihotererio ni homeno ya COVID na uguo ni wega mundu akorwo agithaitira mundu no nginya akorwo akimenyerera ni tondu kwigita tiguoya na kurigireria ni kwega gukira kuhonia ndeto yo ni wayo mihinye karatathi-ini ga gatandatu na ngikuru korwo hau thi nyambe njerie cia njanjo ya kuma kuria bururi wa Russia na ria riu irehete wari mwari na ministry ya ugima wa mwiri kiugite ati njanjo ino ya kuma kuria Russia areto Sputnik na ndihitukitio
na matire marakimihitukia gukorwo kiheo andu guko bururi-ini ona gutuika ni gukoretwo kana ni manyitite ugeni anyitite mi matiganite aria magikorwo magiteithania uhoro wigie kuheana njanjo guko bururi-ini. Riu Mercy Mwangangi ni arakorirwo agikiuga ati njanjo ino ndiri irahitukio gukorwo ikihuthika guko bururi-ini ona thengia gukorwo ni rikitie gukinya guko bururi-ini na ati andu maigano na kana andu aingi makambiriria gukorwo makiyandikithia gukorwo makinengererio njanjo ino na ria atuika gukorwo ikithogorwo kana ikiendio akuma ciringi 8,000. Riu kuragituika andu aingi ni monanitie wendo wa gukorwo makiamukira njanjo ino na magakorwo makiyandikithia na njira nene thengia thirikari gukorwo ikiuga ati njanjo ino tijitikire guko ni tondu kuratuika no nginya ikorwo ihitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi niyo World Health Organization na nigetha ikorwo igikinengeranwo riu gukiri muingi he maundu mabati gukorwo magithingatirio kuria ni hamwe na wagiriru wa njanjo ino o undu umwe na aria magukorwo makiyukia murigo kungikorwo kuri undu kuhitana njanjo ino igithie na mbere na gukiheanwo. Tuthie na mbere na kumurika ndeto ingi karatathi ga kanana ri ni uhoro wigie kigeranio gia KCSE kigeranio gia KCPE kiu ni turakiugeire kwa heri na riu twetereire ciana na nigetha ikorwo ikiamukira igeranio cia kana kiria manyitite thiini wa mathukuru nigetha riri maratanya gukorwo magithie thiini wa form 1 koguo riu ciana ta cia tumwana riu ni ciambeithie ikirorio kuria sikiroragio itanagethie form 1 ni tondu riu kahinda gatakiri kuraihu magukorwo makiingira thiini wa form 1. Thirikari ni rekerie ciringi bilioni 7.5 irita njira ya guteithiriria githomo kia secondary makiria riri ciana cia cia form 4 cierekeire gukorwo igika kigerio gia KCSE kwambĩrĩria muthenya wa rucio muthenya umuthi ciana ici gukorwo igikaria rehearsal na nigetha kuma rucio makorwo makiambĩrĩria kigeranio kiao. Riu ciringi bilioni 7.5 ni irikitie kurekererio na ni kuhotithia mutaratara uyu gukorwo gitwarithio na mbere gatigati ka kumurika maundu megie githomo. Kigeranio giki gakorwo gikiinekereria tariki 21 mweri wa kana kuria arutwo 752 na 981 magukorwo magikarira kigeranio gia KCSE na icigo itiganite ta kuria mwena wa Nyanza kuria ni gicigo gia kuria Migori Homa Bay Githii na Isebania ni imwe cia iria ciorotetwo na njira nene ni minister wa githomo Professor Magoha akiuga ati ni kuratuika ni kuri naja mana ni kuri maundu marakehithanio ati ciana cia university ikorwo igithie guikarira kigeranio kiu gia KCSE igugiteithiriria ciana iria ibatie gukorwo igika kigeranio kiu. Auguo Magoha ni akiheanite ni arutite mukana na gukiuga ni marakirumana na njira na ndeto iyo niguo gutigira gutire undu ta ucio ugukorwo ugikihanika. Auguo ni kigeranio kibatie gukorwo gikiri kia uma na waragania nigetha ciana ciothe ikorwo igikirikana aria mabatie guikarira kigeranio nio makorwo magiikarira no gutire andu aguka ha gwitua nio mari form 4 na maumite kuria university. Kigeranio gia KCPE no kirathie na mbere na gukimakwo guku Nairobi aneta kiinikireirie kumakwo na uguo thutha wa wiki igiri ciukite kigeranio gia KCPE ni gukorwo kiroretwo giothe na ciana igikorwo riu igietereire gukinengererio moimirira nigetha makorwo magivanga uria magukorwo magigithie na mbere na githomo kia secondary. Magufuli no arathie na mbere na gucakayo karatathi ga keri ni ukuona ndeto yo na ndeto yo karatathi ka mbere Obama gwa uri urakire mutongoria wa kuria bũrũri wa America mutongoria wa 44 kuria bũrũri wa America gukorwo agicakaya gukorwo akigerera oreri atari na ithe hakuhi na rakiuga rimwe ni ekoraga akiruta mawira maingi na maritu muno makiria gukorwo agikionania urume kana urume wake akiuga uria akorira kigera ihinda irito thutha wa ithe gukorwo akimutiga ari wa miaka 2 na guka guku Kenya thutha ucio acokire kuria America na miaka 10 riu ni arigagwo muthuri uyu ni ati areka gwitu thoma karugano kau karatathi ga keri ni gukiona itemi ria mundurume thiini wa nyumba nigetha ona inyu mugitiganagiria oreri no wega mwikunye na mukimenya ni murabatarwo ni ciana muno. Obama arakiuga thutha ni atuite itua ria gukorwo agiuka guku Kenya kurumirira ithe no agicoka akigwa ithe ni agia na mutino na uguo makiuranirwo uguo. Uhoro wigie BBI na ngucanio karatathi ga kana tigande ihutio ro hanini karatathi ga kana ngucanio cigie BBI na riu kuragituika kuri na mateta na ni kuri na mendekithia magwika mogaruruku rivoti ino ya BBI
na arĩa makoretwo mũtaratara-inĩ ũyũ na arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga rĩu nĩ marakorirwo nĩ maroneka gũkorwo nginya makĩorota nao enewe ha ũhoro wĩgiĩ gwĩka mũgarũrũku thĩinĩ wa BBI. Na mũndũ ta Orengo nĩ ũmwe wa arĩa maranyita mbaru gũkorwo kwĩna mendekithia ta macio, nake Mbadi nake arakiuga tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki ta ũcio, na kĩrĩa kĩrehete warĩ mwarĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ icigo cia ũmbunge 70 na kũratuĩka kũrĩa iheanĩtwo kwĩna kũndũ gũtigĩrĩirwo, na no wega ngũhithũrĩria atĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa Orengo nĩ mareciria atĩ no makorwo makĩhota gũkorwo makĩnengererio itĩ kũrĩa mwena wa Siaya, nĩ tondũ makorwo makĩheo iturwa nyingĩ mwena ũcio. Ũguo nĩkĩo kũgĩte na nditimũrano ĩno na ngucanio ĩno. Rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte atĩ kũrĩ na mĩena yakorirwo ĩgĩtigĩrĩrwo kana kwĩ kaunti irakorirwo igĩtigĩrĩrwo harĩ ũhoro wĩgiĩ kũheo icigo cia ũmbunge, na ũguo ngwĩciria kĩu nĩ kĩmwe kĩa iria ikoretwo ikĩrehe thĩna. Kamĩtĩ ya IEBC ithurano na mĩhaka yugĩte nayo nĩyo ina wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩgĩkĩmenya nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũheanwo constituency. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩgĩ kaĩ kwĩna kĩiho tumbĩkĩirwo na tũtiramenya. Orengo no kone arokerire toro arona kũrĩa kwao nĩ mabatiĩ gũkorwo mena iturwa nyingĩ, na nĩkĩo marakĩenda gũkwanyu nyihanyihe ndinanĩrĩra. Tũthiĩ ngathĩti ĩngĩ, tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard. Kĩrĩa kĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya NASA. Ngwatanĩro ya NASA nĩ yambia kũranwo. Ũũ nĩ thutha wa Senator Cleophas Malala gũkorwo akĩamũrithio ta mũnini wa arĩa ta mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge ya Senate, na gĩturwa kĩu kĩrakorwo gĩgĩtunyanwo na kũnengerwo kĩama kĩa ODM. Marakiugire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala nĩ aragĩra gĩtĩo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na ũguo ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa kĩu ta mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa Senate. Karatathi ka namba 8 nĩ ũkũhinyia ndeto ĩyo na njĩra nene, na kũragĩtuĩka rĩu ndeto ĩno nĩ ĩrakĩreganirwo nĩ arĩa makĩũmbĩte mũngano wa NASA, kũrĩa nĩ hamwe na kĩama kĩa ANC, Ford Kenya, Wiper, arĩa marakorirwo magĩkĩregana na ikinya rĩu na gũkorwo nginya makĩandĩkĩra speaker wa Senate marũa, na gũtuĩka marũa macio matinakorwo magĩgĩteithia ũndũ, nĩ amu nĩ arakorirwo Malala nĩ arakorirwo agĩkĩhamũrithio na gĩturwa gĩake gũkĩnengererio mũndũ ũngĩ. Hau igũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo ya kũrĩa Russia, na ĩrĩa rĩu ĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ mũno makĩria ma kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thutha wa gũtuĩka njanjo ĩno ndĩhĩtũkĩtio ndĩkĩrĩretĩkĩrĩka gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Toguo ndagũtarĩria ngathĩti ya Daily Nation magiĩ njanjo ĩyo no mo ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene, na gũtuĩka njanjo ĩno ya Sputnik kana Sputnik o ũrĩa gũkĩmĩta nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ na ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambia kũheanwo. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩyandĩkithia, na kũragĩtuĩka njanjo ĩno ĩgũthiĩ gwa ciringi 8,000 harĩ oro mũndũ. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩno, na kũragĩtuĩka thĩna nĩ atĩ njanjo ĩno ndĩhĩtũkĩtio gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ ngwatanĩro ya World Health Organization kana ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. No na kũrĩ oro ũguo mabũrũri matiganĩte nĩ makoretwo makĩhũthĩra njanjo ĩno ta kũrĩa Russia, makoretwo makĩhũthĩra njanjo ĩno Belarus, Argentina, kũrĩa Serbia, kũrĩa mwena wa Paraguay, kũndũ kũingĩ mũno makĩria Tunisia, Armenia, Mexico, ona Egypt nĩ amwe arĩa makoretwo makĩamũkĩra njanjo ĩno, ona Honduras, kũndũ kũingĩ mũno makĩria gũtuĩka mabũrũri ma kũrĩa mwena wa Ngeretha nĩ mambĩte gũkorwo makĩregana na gũkorwo makĩhĩtũkia njanjo ĩyo, makiuga no nginya yambe gĩthũrimwo igũrũ rĩgiĩ wũigĩrĩrĩku wayo. Nĩ kũragĩtuĩka thibitarĩ wa kũrĩa mwena ũrĩa wa Nanyuki Cottage nĩ ũmwe wa iria ciĩharĩrĩirie na njĩra nene gũkorwo ikĩambĩrĩria kũheana njanjo ĩno, na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na ciringi 8,000. Na gũkĩrĩ oro ũguo kũragĩtuĩka ndeto ĩno ndĩroretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩhĩtũkĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Raila Party kĩa Raila kĩa ODM gũkorwo gĩikia nja mũndũ ũgwĩtwo Malala na gũkorwo magĩũkanĩrĩra na arĩa magĩthondekete mũngano nao, nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo gĩthoma karatathi gakana na njĩra nene ya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA. Na andũ acio nĩ moranirwo na Odinga agĩkorwo akiuga we ndangĩtigĩra iguoya ũtongoria. Nĩkĩĩ gĩatũmire ũguo atĩ matiathire hĩndĩ ya kwĩhĩtithio, hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake matiathire. Ũguo rĩu ũkĩonania rĩu nĩ gũtheria maratheria nyũmba yao nĩgetha mũndũ eikarie. Kũrĩa mwena wa Mombatha gũtirĩ na ũgwati mũnene kũratuĩka itanda cia ICU itikĩihũrĩte ta kũrĩa kũngĩ. Thengia gũkũ Nairobi gũkorwo ũkĩihũrĩte kũihũra.
ndenda kumenyithia ciĩgiĩ jaza na nigetha tuingire thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ kumana na mathaa marĩa tukĩrĩ namo ciĩgiĩ jaza thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800 account nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number warĩa wĩkĩre namba ya 800 83 ucoke wĩkĩre account name wandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi